Jetago Apostle John Paul, Nijoe Nimujoe, na ore utajoe gonigo jetago. Nikundi hamo no nitodo shigosho alia shosho na gaya kuradimi. Na gaya kuiga matuku maigi muno nigetha ukenere kiradimi kia mwana wetu. Ona nigara iyo ni shosho witu na thina muingi muno. No eragirwo rukuine ikara kuigana. Nikwenda gutĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ndikwenda tũrĩe mahinda maingĩ tondũ mathaa nĩ mathiru na tukikũhunjia kwenda tuĩke kĩndũ gĩtagwo benediction scriptures then tũhoe so that tũkonclude ũguo na nĩgetha cũcũ nake tũtikamũige mũno tondũ mahoya makoragwo magĩkĩra siri ũndũ ũrĩa ũgwĩkagwo nĩ tondũ maandĩko mauga thĩinĩ wa Ahibirania. Naguo ũndũ wothe wĩtĩkanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai ũndũ ũcio Ngai nĩawĩkagĩra hinya. Nĩkĩo ndona arĩ wega mũno kũhoya kana kwĩra Ngai ũrĩa tũkũmwĩra cũcũ arĩ o haha tondũ harĩa mwana ũyũ akinyĩte nĩ effort yake nene mũno ĩrĩa ekĩte nĩgetha amũkinyie haha. Ũguo kwenda tũtue kanya kau ka ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha twĩke ũguo. Akahujia na akaina rwĩmbo no nĩgetha ũgathiĩ kũhunjia tũgwĩka benediction scriptures then tũhoe so that we can conclude. Mwana waku nĩ ndĩmwendete mũno cũcũ na nĩ ndĩmabuataga mũno mena dada Sara ndiĩ harĩa arĩ timu ĩyo yothe na ndiĩ mũtungatĩri wao kĩnorueku. Actually ũyũ akĩra bũrũri ka video nĩ ngoragwo ngĩkona no nĩ harĩ kangĩra very disturbing kangĩ aranyitĩte ciku njuĩrĩ magĩetha kaborada na ndiũĩ kana nĩ mwakonire. Ngai aramũteithia mũkone harĩa karĩ. Ngwenda gũthoma maandĩko marĩ thĩinĩ wa Thama na ĩno ĩtagwo benediction scripture. Ndirĩ na time ya gũtarĩria what is that but next time I will. Thĩinĩ wa Thama 33 mũhari wa 17 Mwathani agĩkĩra Musa atĩrĩ, nĩngwĩka ũguo woria amu wee nĩngũĩ wega mũno ona ngakenagio nĩwe. Cũcũ Ngai nĩagwĩka oro ũguo woria nĩ tondũ nĩakũĩ wega na nĩakenagio nĩwe. Nĩkĩo kĩrĩa wekĩrire na ũrĩa wetungumanĩria ũgĩkinya mwana ũyũ haha it will never be in vain thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Coka tũrona mangĩ marĩ thĩinĩ wa Isaia naguo ũhoro ũyũ nĩngwenda ũthikĩrĩrie Kairũ. Ningĩ nĩngũheana ndũrĩrĩ ng'ima nĩguo ngũre muoyo waku nĩgũkorwo wĩ kĩndũ kĩa goro maitho-inĩ makwa nĩngwendete na ngagũtũgĩria tiga gwĩtigĩra ndĩ hamwe nawe. Mwathani nĩagũtũma koguo mũndũ kwagĩa na standstill nĩ tondũ waku. Jehova Ngai nĩagũtũma ona kũgĩe na standstill makĩria andũ magĩgũthikĩrĩria andũ magĩgwĩkĩrĩra na andũ magĩkenera ũndũ ũrĩa ũreka. Rĩu ningĩ ndũgetigĩre nĩ tondũ Jehova Ngai arĩ hamwe nawe. Ũcio wakũheire that calling, ũcio wakũheire that talent nĩagũgũtwara beyond what you can even expect. Hallelujah. Rĩu ngwenda tũhoe so that we can conclude. Ona mũtureteri wa mũiga time. Mũkwenda kũhoya tũrũgamĩte kana mũkwenda mũhoe mũtũkirĩtie maru? Ũkwenda atĩa cũcũ? He rwĩmbo tũinaga no rũinĩtwo nĩ Mũmĩrũ na to congratulate your son because of the much effort that you have done to make him what he is today. Tugaga kana nikera gatuma nikererio kana nikane
mugeni nitugeni kega kana nikega gatuma ninge githioro ikana nikamenyerwo nikarathime nitugeni kega kana nikega gatuma ninge githioro ikana nikana susu gatuma umuthi kiugano giki kiugane haha nikana gatuma ukene gikeno kiu wakena ona no kana gatuma umuthi nitwacamania nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai nikana gĩa gũtũma ũguo waugire nĩ gakarũgamia mũciĩ waku to mũciĩ gakarũgamia cucu na ngũkwĩra ta mũtungatĩri kana mũthĩnjĩri to mũciĩ gakũrũgamia gekũrũgamia rũciaro rwanyu na karũgamie itũũra rĩanyu na muthi mwandike horo cio handũ tondũ he mũthenya mũkandirikania. Amen. Ũguo kwenda tũhoe ũrĩa mũkwenda mũrũgamĩte no tũkũhoya ũturĩtie maru no tũkũhoya atungatĩri arĩa tũkire na inyuĩ ũkaya timu ya mũndũ ũgwĩtwo Kairũ Gacaru nĩngwendete ndaugire kuona hĩndĩ ya Central Cinema warigia Tanzania na hĩndĩ ya Macani nĩndĩmwendete. I love you so much Dada Sara. Actually ndũraga page-inĩ ciake kama ona ithuĩ no wega nĩgetha ithuothe tũneane nyũmba ĩno kwa Ngai twĩgwatanĩre atũgaririkana mũgũkĩrũgama ũguo mũrũgamĩte kana nĩ mũgũkĩenda kũrũgama ta andũ me mũbango-inĩ wa Ngai na cucu nĩndakena nĩwe na Ngai tũkũrathime Ngai atware ciana ici ciaku haraihu. Nĩtũkũnyiha mũno mũthĩti ũrĩtha hwainĩ ũyũ mwega kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa tha ciaku na wega ona ũtugi waku wa mwanya. Mwathani tũtuĩkaga kĩrĩa twanatuĩka nĩ tondũ wa kwenda gwaku tũtoragia mbara nĩ tondũ wa kwenda gwaku rĩu ningĩ maũndũ maitũ makinyanagĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku. Mwathani we ũtarĩ ho thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka nĩtũgũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno ĩnyihĩte haha nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe tu gĩa kũneana kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ harĩ ũndũ tũrenda gũkũria twĩ ngwatanĩro ĩmwe niĩ na atungatĩri arĩa me haha na arĩa othe monganĩte gũkũ athuri na atumia anake ona airĩtu. Ngai wakwa nyita mwana ũyũ guoko maandĩko maku mauga ũrĩ hamwe nake nĩ ũmũĩ ũkamwĩkĩrĩra ona ũkamũtũgĩria rĩu ningĩ ndagetigĩre nĩ tondũ gũtũra ũtwaranĩte hamwe nake atĩrĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ mahinda marĩa mwana erire cũwe ekũhũthĩra thimũ ĩmũhe mbeca ti kwaria aririe tu o ta mũndũ nĩ harĩ ũndũ tũrenda gwĩtĩkia ta kĩũngano gĩkĩ twĩ haha nĩwe waririe ũrĩ thĩinĩ wa meciria na ngoro ona kanua gake na tarora wone atĩ nĩ wĩkĩte ũguo mũtheri wa Isiraeli. Nĩ harĩ ciugo mũciari ũrĩa ũrerete mwana ũyũ ahoya atĩ nĩ angĩenda mũno na no erirĩrie mũno mwana ũyũ aneanwo moko-inĩ maku atũũre arirĩtwo nĩwe arithĩtio na atũrĩtio na atongoretio nĩwe. Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ ndukananorio nĩ Kairũ na nĩ tondũ ithuĩ andũ arĩa wombire na rũkũngũ rwake rĩmwe nĩ twananoga ona kana tũgatũgũga rĩmwe nĩ twanatindĩrũka ona rĩngĩ tũgakora tũgwĩte. Mwathani ndũkananoge nĩ mwana ũyũ angĩkarwo ndũkananoge mwena ũhoreri angĩgatindĩrũka ndũkananoge mũnyitĩrĩre na ũhoreri angĩkauma njĩra-inĩ ciaku ndũkananoge mũcokie na ũhoreri ndũkanahũke na kũngĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha na toguo mũciari wake agũthaitha Ngai ĩtĩkĩra Mwathani ciugo icio cigĩe na hinya na kuona ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku na mũndũ ũrĩa tũgetĩkanĩria na rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũgoka na ũwĩkĩre hinya. Nĩ harĩ ũndũ tũĩ na twĩtĩkĩtie ona tũkamenya gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Niĩ ndĩ mũira wa ũguo Mwathani kuona marĩa wĩkĩte ũkahingia Ngai wakwa nĩ maũndũ managagia ngoro ona gwata meciria maitũ tũtirĩ twahota gũtarĩria ona kana gũtaũkwo
wikai wikara maundu maria matangicirio ni undu wa uguo ni turakwihokera muturire wa mwana uyu atiriri gaturume ka uthingu ni anatanya ona ni anabanga ni ari na kioneki ona ni ari na ritana atiriri muthinjiri urera hii ni hari anabanga gukinya hii ni hari uria anabanga gwika no ni hari undu turakuhoya umuthi we waruiriire Joshua no dutumani waria urugamia hotane bara Mwathani mahinda maria mwana akabatara uteithio mahinda maria akabatara kuingira handu mahinda maria akabatara uteithio wa mundu mahinda maria akabatara kunyitwo guoko Jehova tomanaga Mwathani ni wega Ngai ni wamutithia umuthi ni wega Jehova ni wamuonia wendo waku ni wega Ngai ni wamuonia tha ciaku atiriri gaturume ka Ngai gina mbere na kumwika wega gina mbere na kumuhimbiria na tha ciaku utugina wega waku mutohotithirie gwika riu ningi ni turakwira ni thengio Mwathani ni tondu maundu maria ubangite gwika maundu maria mono egwika maundu maria mono egukinyaniria mucii wao kuri njiarwa ciao na itura riao ni maria ona cowe ateciragia ni ageka ni tondu wa gitumi kimwe muthinjiri uretha ni uri hinya na ni wikaga urerire Musa ciugo huthu muno mahinda maria aragukaire Ngai wa Israeli Aisiraeli maririte muno ona magakaya untu ya Farao rimamwite thutha na mbere yao ni iria rirariho uramwiria tambukie uthanju ruria arari naruo na gatathi ka iria ni kuragire na njira mwana uyu ni anyitite ruthanju na niguo kiheo kiria umuhete mwana uyu ni anyitite ruthanju niguo ritana riria ari nario atiriri muthinjiri uretha ruthanju ruru reke rumutware kuraihu ruthanju ruru reke rumutemere njira reke ingire kuri ingi matari maingira reke acamanie na andu aingi muthamaki reke acamanie na anene Mwathani reke arianire na thamaki ni tondu ni umunengerete ruthanju Ngai kuona we mutheru Ngai wakwa na uguo niguo utari rathima kiungano giothe kiunganire haha ni undu wa mwana uyu rathima family yothe ya online muthinjiri uretha Ngai wakwa acio monete ari wega manyitirire kioneki kia mwana uyu na mahoya na undu uria uteithitie mundu Jehova marathime na umeke wega naguo muthenya uyu ndukanatuike wa tuhu reke uture uri kiririkano kuri kairu Mwathani na kuri andu aria othe mathoma nao haha umuthi na aria othe mari online thiini wa ritwa na thakame ya Jesu nitukwenda gukwirokera muturire wa mwana uyu moko-ini maku Ngai ngihoya muthuthire ta kana kanini ka rukenge utekunaga gaturume ka Ngai munyite guoko na umwonie njira muonererie njira Mwathani ndukanareke akahetwo ni nduma ya mucukani indi utheri waku Jehova Ngai reke uture umwarĩire neema yaku Ngai wakwa favor yaku kĩongonagia thayũ ĩrĩa ĩtangĩmenyeka ũrĩa ĩtariĩ reke ĩtwarane na mwana ũyũ maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ kũrarĩ na mĩtaratara ya gũthiĩ kwa mũthamaki no nĩ tondũ wa hinya waku Ngai nĩ tondũ nĩ warĩkĩtie gwathana Esta athiĩ mbere ya mũthamaki maandĩko maku maugaga atĩrĩrĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka arĩa etĩkĩrĩkire Mwathani cuwe wa mwana ũyũ nĩ harĩ ciugo akũhoya nĩ tondũ ti ithuĩ era tatungati kuona tũrĩ andũ na tũrĩ andũ tũrĩ mĩro yaku ya wĩra nĩwe era mũthĩnjĩri ũretha nĩ tũĩ matu maku nĩ maigua nĩ tũĩ nĩ wamwĩtĩka Mwathani rĩu ningĩ nĩ tũĩ nĩ wekana nĩ wahingia na o ũguo ahoya noguo ũkũmũhingĩria tondũ nĩ ũmũĩ wega Mwathani kũratũra kũhingĩte rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo nakĩo kĩrathimo na wega na ũtugi waku Ngai sige hamwe na family ĩno na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Muoyo Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa na thakame theru ya Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia ũguo amen. God bless you so much. Ngai tũmũrathime amwĩke wega.